Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa niwe ũtamanĩtie riboti ya kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge ĩrĩa ĩrathũrimaga andũ 22 arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto gũtungata ndundu-inĩ ya Mĩnĩsta na mũnene wa watho hamwe na mwandĩki wa ndundu ya Mĩnĩsta. Kamĩtĩ ĩno yũkĩte na riboti igĩrĩ, riboti ĩrendekithia andũ 23 mahĩtũkio harĩ acio 24 ikiregana na kwamũrwo gwa Penina Malonza ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka minista wa ugendi, ikiuga hĩndĩ ya gũthũrimwo ndonekaga kũmenya wĩra wa ministry ĩyo, no nĩ kũrĩ na ambunge amwe mareganĩte na ikinya rĩa kũmũrega. In consideration of everything that was tabled before the committee, there was absolutely nothing adverse against Penina Malonza, and her case now rests in the hands of the honorable members of this august house. Is it because she's a woman? Is it because she did not have people to defend her in that particular committee? Is it because she's a widow? Is it because she only has one child? Is it because she does not have enough money? We were not looking at gender, Madam Speaker. We were looking at the suitability and the competence of that individual to hold that high office of a cabinet secretary, Madam Speaker. I'll be bringing an amendment to delete that rejection and approve the appointment of Madam Penina Malonza. Yes, it is only fair that we give her a chance to prove herself once in office. In any case, if she does not perform, members will also have an opportunity to take on her. Thĩinĩ wa riboti ĩyo harĩ na riboti ya amemba amwe a kamĩtĩ makĩria mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa mareganĩte na kwamũrwo kwa Aisha Jumwa ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ na Mithika Linturi ministry-inĩ ya ũrĩmi, makiuga erĩ aya mena maroro ma ungumania, no arĩa aingĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo makauga erĩ acio no gwĩkũĩrwo mekũĩirwo no ti atuĩre nĩ igoti na ũguo matingĩimwo wĩra. On the two nominees, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi, we did take a vote in the committee, and 10 of us voted for approval for both candidates, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi. 7 recorded their dissent, and that is where they have put their dissenting report on the Honorable Aisha Jumwa, with 1 member, the Honorable Mishi, abstaining. 8 recorded their dissent on the Honorable Mithika Linturi. You cannot, on one hand, demand of a public or state officer to step aside once they are charged in a court of law, while on the other hand, be proceeding to appoint people to state or public offices while they are facing criminal offenses in court. We pass every nominee so that they sit in the office, and especially Madam Malonza. Kũhĩtũkio kwa Mĩnĩsta ya rĩu kũrutĩte kamweke kũrĩ President William Ruto kũmehĩtithia manjĩrĩrie gũtungata ndundu-inĩ ya Mĩnĩsta thirikari-inĩ yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.